Thutha wa kuhotana betika ithatu na kuma draw ya ngucanio imwe, kocha munyitiriri wa kirabu gia Tusker FC Francis Baraza niwe nyabara mwega wa mweri wa 10 agicagurwo ni kiama kia andiki a mohoro ma mathako guku bururi-ini nikio S-Jack no nyitari na kambuni ya insurance ya Fidelity. Just to confirm that from the last time we got this, Baraza amukirire kimanjika gia ciringi 75,000 agitugira imwana cia Tusker ni unyitaniri wao hingo ya kimera kiu kirathirire. Very much happy because first I'll thank my God for the award, then secondly my players, because without them I can't get this. But I'm up with them. The moment I took the team, they really fought for me. Kungi kiama kia menya guku bururi-ini Athletics Kenya ni kihuritwo njeki ya ciringi milioni 8 ni kambuni ya Lotto guteithĩrĩria harĩ utabania wa mithiũrũrũko ya mahenya ma cross country guku bururi-ini rĩrĩ megũkorwo magĩetha timu ya kunyitĩra bururi itemi mahenya-inĩ maya bururi-ini wa Algeria mwaka turorete. Akiari hingo igongona riu president wa AK Jackson Tuwei ni orete ateng'eri memenyere gukoragwo na ateithĩrĩria kana managers arĩa matakinyanĩire ikiro. Unfortunately, we still have quite a few athletes who are being managed by unregistered managers. We want to tell them. We want to tell these athletes that is dangerous. Muthiaru hogero kinyaniria Communications Authority na rũria rwa NSSF ni mahurite njeki meharĩria ma Soya Gala na kimanjika gia ciringi milioni 2.5 niguo guteithĩrĩria harĩ wĩharĩrĩria uyu. Hapo sasa, yes. Igongona rĩrĩ rĩa Soya Gala rikoragwo rigituga athaki aikiro ciothe guku bururi-ini na rihanikaga o mwaka. Rĩrĩ ikereka rĩa 14 na rigatabanio mweri 13 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka turorete. Griffith Taramethe ya mathako ya Kameme TV riakwa ni Mugure wa Karuiru.